Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na gikorwo yo mugeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thigiri wa Kenya ni matigitwo magigete na mathamitie tuna thutha wa Queen Stacey uria niwe mutumia wa keri wa muini wa nyimbo cia kugoca Ngai uikaine ta Muigai wa Njoroge kwaria ciegie Karen Nyamu na kuga Karen has a long way to go kuona ke matingirigithanio nake ona hanini akiumbura ke ni mutumia mukindereku na maundu make akimoyaga very professional na mutaratara hamwe no menyereri munene koguo nikio ahotete guthondeka mucii wake na Muigai gwa kahinda ka miaka itanyihiire 15 15 years iria maikoretwo maikaranitie na Muigai ta muthuri na mutumia. Queen Stacey akirekereria mieri ino kuhitukira nenda ciake thutha wa Nyamu kumuringithania na Karen Nyamu makiuga she is Karen Nyamu in making kona ni kuhithuritio kwina wagagu thiini wa kihiko kiao na tikaiburania ati Muigai wa Njoroge ni arikitie gwikia njeri mutumia wake wa mbere nja wa kihiko kiao na agagikorwo tu agicelebrate na mutumia wake wa keri Queen Stacey o ta uria kuhana mwena uyu ungi wa Karen Nyamu na Samido mutumia wake wa mbere Eddie nao ni makihitanitie na Samido na kamove on na baby mama wake Senator Karen Nyamu mutumia wake wa keri na thutha wa Kenya kuhithuria ndeto ici amwe ao ni makimwirite mitugo yake na Karen ni ihwanaine matongoirio ni Nancy Ngigi akiuga Nyamu in making Stacey akiregana na ndeto ici na kumucokeria na kuga I can never be Karen akona a long way to go ona Kefe Kim akamwira umeanza tabia kama za Karen ama unataka kufirisha njeri pia wewe. Ndumiriri iria irakaritie Queen Stacey akiuga kena Karen matingirigithanio ona hanini ni ugite I can never be Karen, she has a long way to go, 15 years si mchezo, she can only copy me not the other way around, I do play my games professionally. Ino ari ndumiriri ya Stacey kuri andu aria marakiuga ni araporomosha mucii wa Njeri na Muigai na mitugo iria Karen Nyamu agikoragwo nayo akiuga kena Karen matihwanaine na Karen has a long way to go kuona ke they have been together na Samido only in less than 5 years unlike kena Muigai wa Njoroge maikaranitie kahinda kanene koguo ni maingi akioi megie being a second wife thiini wa kihiko. Kikuyu Daily News, subscribe.